Uga miaka 5 meishi temeishi mekorana haha mi wake nyumba kare a hostete. You see he has a club kirafu gitire iguru na gitire ithi. It's a mid level club gitire kuiva ine na gitikire ha mehehu ke hau oguo gitire kwa rego kono kuratwo kwa. Don't expect ice cubes. Ata Soviet. Okay, you kirafu kiratwo kwa miraji kwa ngania kwa wase na igeci etagwo ngudo stage bar. Yes, kone kodo wati atuthi piki waigua yonde kiano igua thiri ni ukurera muthuri o njobe and you see irafu icio cia gwetwo kwa ng'ania ri you see kuiva ici cia iguru chomashon etawate hare ugo juja burudani and rice ugo mire marugongo. Yes, kohure akidatic. Yes, ukirehero muchuba ri ukohureirwo counter-ini ici cia kwa ng'ania ri uhuragirwo okay, and a taba that does not look very clean. Yes. The customer. Yes. What kind of bully? It's somewhere between Kwangania and the club. Not the club we are getting. They go to break in Stoiganona. Waka biru. Dia biru nere to ale kirafu. Yes, nere. Ona utuka tiandiki to na creativity onene tondu cio tu o mucuba na mundu ena njuire ndaihu akiukunda riu ni akwetwo na security issue for the past few years. Aikiwa ni employee services ya kindu witagwo riri security company no nĩ ingehire nginya rugongo riu security companies riu cie kila mahali. Yes, vatani ugurira andu uniform na wethe andu ake na wira na ukiyandikithie nigwa yandikithie company. Yes, aikiwa kambuni iho etagwo moto sana security ni moto sana security na egithia kiwa services icio akiheo thigari ici igiri. Well, ti thigari akiheo andu ki officer eri andu eri aruru akumuragira handu hau hahi handu hau hake tondu rwongo irafu cikihingagwo mathaa mari hingagwo mathaa ma mututu ni thaa 5. Yes, no riu ri kambuni no ire wira na ni kuria rwongo biu ri kinoti cia ria reherwo ri ti andu aku na matiaragia gikuyu na aria na mwena mundu uri aragia na kambuni ni akirwa atiriri manager. Yes, murenda akandika andu moiro karitio security ni endaga andu ringi matoekaine muno kuru kuu andu moekaine muno kana andu area yo ri ni maingihagia tha makendiru na ke makendiru na andu na potential criminal. Yes, riu akendikirwo muthamburu umwe na ni akirehio 6,000 mweri na akirwo ni uri mahea ya kuria hwaini. Yes, na wakwa na thina to ni akindika vujire ka M. Yes, ni areka vujire ka metura mara what have you ici akuorota riu makiria o handu hariku mariago haha wira-ini. Yes, ni akimarehete riu miakirorete 5 na raria just the other day at that security establishment G4S yo yake ri ni amuka kambuni gakari haga security. Yes, ni kamuka karanagwo ni ciundo the real owner. Yes, is the wife. Na aramenyera itinga-inĩ rĩa macani tondu ni kwerega ku procure services ya kambuni yo eke ya moto sana
kala bule une moko ya indo moko ya indo nona nginya githii-ini kia muoera andu nona muoera guthigari ithatha na ndaiwa nginya poli no maramuoera mungethiurukia thigari 20 ri ino nane mwakura wakigia indo atia ithui igari ici ciaku ri nduona wira uyu wothe wauma haria wamarehire haku uniform ino mwatumire ri ni uniform irendia wira wanyu muno na nituraigua matiraithaga ndurika ni merga kuhurumura nyana na mugatukania nginya aruti a wira mukarehe nginya gaganya mutukanio ucio nduroka uru Oyo ni akiutikite a thutha wa kuria rais atarete biro yothe ya 12,000 ya miaka 4 na kindu akiuga icio ni mbeca ona cingigurite nginya mutokaya mwene moto sana ndirenda kuga atiriri nyina wa gurari niwe uthukumaga mbeca yito ya hiraga ku tondu na no wendekithirie ati tuhe kambuni kau wira na kirehe ndorobo iria itekuota kuhithurira maundu maria mieti onge ito tiguanaga nao temoraia mwisi iko makauga bana tukarikaniria hau ndiura ndirarigwo ngumukora atia tonda hota kumukora anjikirie mbutuki mbuto ici ciake ni waigua guku itura na mbuto 20 uyu ni mundu wina kikosi giake mundu ahana muteti urarugama ena ngurubu yake na ngarigwa muno niki batura manjuragia habari ya mama kumbe ni gitonga kiao kumbe nie ni kwaniririo nie ndi karitei dakiugo kuma muthi ni ore mekaja uri marihaga aigwa nde kumarihari njethe aciana cia ario amaitu ona marangire kurukuru marangire kirabu na kira narandika andu itura ena maraguri pogoti ona mundu uria akuireirie muno guku ni mumiru aja mbeca ciake ri ngirorete mathandatu ri marandikaria na muka acokerio na ari nuthu aragicokerio the services were rendered kirabu giki nokio kiriagwo kundu guru nokio kiriagwo ucio ni benefactor kambuni ni kamutumia wake na arihaga religious ri yes una kandira kimenya kana hiyo nani akiri nduka turi ya mutu wake niko thiyo ni alisi ya kwa power thitima ni turi ha ndiramu kuona maundu maingi na niguo muriri mbere uri atari mbia thinde ciothe mbi wa mwana na mbia uga ni cia ngumbato ni cia gikundi githire mundu ena thigari ciake na ndara mwana ngomukora tondu thigari icio ciake ni kuona uta na ndotono Simukemi Kiremuka is very enterprising. Ndona ni ajetie campaign ya thuria yangi maururia expenses ciao cithie turathukumirwo micie ne kuhuthiire turathukumwo turio haha mbeca citu tariu we ni ubati umenye kuria irio cia tũcui twaku ciumaga we
Nĩũ thona matatũ ici natũkua gũkũ no citũ magũrĩte na cwindo Ahora no mahingũre thibitarĩ tũmundagĩrwo njanjo kuo ikũmi na thate 7